Nĩ mũtino ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja barabara-inĩ ya kuma Garissa gũthiĩ Mwingi, na ũrĩa ũkuruhanirie bathi na rori ĩrĩa gũkuĩte mahiga ma gwaka kilomita 60 kuma taũni ya Garissa. Kũringana na arĩa mahonokire, mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa ngari icio cierĩ kũgũthana, gũkĩrĩkana atĩ rori ĩyo ĩkũhũthagĩra mwaho wa barabara ũrĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Akiaria na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ nene ya Garissa Hassan Abdullahi Ahmed nĩaugire atĩ nĩ mamũkĩrire mĩĩrĩ 10, 5 ya andũ agima na 5 ya ciana. Ideally they were supposed to be admitted, being monitored for a day, but because of the ongoing nurse strike, it wasn't possible. Kũgĩna ko ituria kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Kiungani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiminini thutha wa mwanake ũmwe nĩwe Absalomon Kithaka gũcina ciana ciake 5 o ũndũ ũmwe na mũtumia wake nyũmba gwake akĩhũthĩra maguta mũthemba wa betũrũ. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, ti rita rĩa mbere famĩlĩ ĩno gũkorwo ĩgĩũkanĩrĩra thutha wa mwanake ũyũ kwendia mũgũnda wao. Niliweza kuwa na kesi ya hawa wawili katika ofisi yangu, na kesi ilihusika na mali ambayo wako nayo. Ni kwamba walikuwa wamefika mahali walitaka kutengana, na waliposhindikana kuelewana niliweza kuwatuma waweze kutafuta ushauri kutoka mahakamani. Munene wa borithi mwena ũcio Wilfred Mogere nĩaugĩte ũthuthuria no ũrathi na mbere. Watu 6 wameweza kufariki na mtoto mmoja ya familia hiyo ako admitted katika hospitali, anaendelea na matibabu katika Cherangani Hospital. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.